Gutiramakania kana nĩ raia wa kawaida kana nĩ andũ anene thirikari-inĩ, ithuĩ tũkũruta wĩra hatarĩ na mũthutũkanio kana kũnyitanĩra na mwena oro wothe. Kamĩtĩ ya gũthũrima mĩrutĩre ya wĩra ya magoti ĩthing'ĩrĩirie aruti othe a wĩra magoti-inĩ marĩ na wĩyathi wa kũruta wĩra hatarĩ kũingĩrĩrwo ona angĩkorwo nĩ maciira maritũ ta ũrĩa ũrĩ ho wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang. Gĩkuũ kĩa Ojwang arĩ moko-inĩ ma maabithaa a borithi nĩ gĩtumũrĩte ciũria nyingĩ harĩ rĩera rĩa mĩrutĩre ya wĩra ya maabithaa a rũhonge rwa igoti, kũrĩa maabithaa anene a borithi marĩ amwe a ekwĩrwo arĩa marathuthurio, ũndũ ũyũ ũgĩkĩra guoya wa kũguoyohio kwa maabithaa a igoti. High profile individual who is brought before our courts. I would assure Kenyans and also the judicial officers that is a concern that we are alive to, and they need not fear. They can dispense justice without fear because, as I mentioned, anytime a judge or a judicial officer is handling high-profile cases, arrangements are made to secure that particular officer. Na rĩrĩ bũrũri ũrorete gũkũngũĩra mwaka ũmwe kuma mũcirithania Monica Kivuti kũragwo igoti-inĩ rĩa Makandara, kamĩtĩ ya JSC nĩ ikĩtie rĩtana rĩa ũgitĩri wa maabithaa a rũhonge rwa magoti ũgacĩrithio. Judicial officers handle very dangerous criminals. Magistrates have no bodyguards. Magistrates have no security even in their courts. So they are left to their own devices. They sit in court without any protection. Once they are done handling matters, they go out there, board public transport to find their way home without a bodyguard, without any safeguards whatsoever. Nĩguo kũhĩtana na thĩna ta ũyũ, kamĩtĩ ya JSC nĩ yendekithĩtie kwamũrwo kwa arangĩri kĩũmbe a acirithania na maheo ngari cia thirikari, kwambĩrĩrio gwa gĩkundi kĩa mwanya kĩa maabithaa a borithi a rũhonge rwa igoti na ũrutithania wĩra mwega gatagatĩ ka maabithaa a borithi arĩa makoragwo magoti-inĩ na maabithaa a ũrangĩri a kambuni kĩũmbe iria iheanaga motungata magoti-inĩ. I don't think it is proper to go to social media, start a personal attack against the judicial officer. It waters down on the independence of the institution, of the judiciary, and it also waters down on the rule of law. Attacks or criticism against the judiciary should actually be intended to strengthen accountability, but not to weaken the institution. Because if the judiciary was to be on its knees, the country cannot stand. Oho kamĩtĩ ĩno nĩ yendekithĩtie bajeti ya rũhonge rwa magoti yongererwo nĩguo gũteithĩria gwĩkĩra kamera cia CCTV magoti-inĩ na gwakwo kwa ngiri cia kũgitĩra magoti. What price are we prepared to pay to ensure that the people who have to dispense this justice have the necessary comforts, have the necessary security to be able to make a decision that is right, a decision that is in keeping with justice? Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa WIRA.